Mundu aginyitwo ni borithi abatie gwika atia? Mami na baba mangitigana ni ndeta mwana bati guthi na mami kana na baba. Mundu aginyitwo ni borithi ri abatie guikara cero ihinda rigana atia? No koteke ringi mundu ndirathie kugura gutire na taito jumite ni makinya mariko ingirumira nigetha ndigacoke gutunyo mugundo ucio thutha-ini. Ingitigana na muthuri wakwa ri twagirire kugayana indo iria tucaritie nake atia? Ni undu wa gucokerio ciuria ici na ingi nyingi, ceceni wendete ya Inooro TV ni kureheire tabarira njeru ya Menya Kihoto Giaku o muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini. Nyitanira nani waithira muithirania o udumwe na mawokiri megatu tugiguteithiriria gutaukirwo ni ihoto ciaku o udumwe na guguthathaurira watho amu mugikuyo igaga kihoto kiunagota mugete.